Nĩ tarĩki 8 nĩ mweri wa Mũgaa wa kerĩ mwaka nĩ 2021 tũratarwo matukũ manini matigarĩte na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 na ũguo no wega ũthiĩ na mbere na gũkĩharagĩrĩria nĩ tondũ rũciũ rũbangagwo ũmũthĩ kana thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha ũkorwo ũgĩtuĩrania na atongoria arĩa maroka na nĩgetha makorwo magĩkũhoya kura thĩinĩ wa iturwa cia utongoria. Okay, tugĩthiĩ na mbere tũgũkorwo twĩna mũtonya njenga rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka cia Magathiti na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene mũno makĩria tugerie gũkorwo tũgĩthathaũra marĩa makĩhithanĩtio. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily nĩ tondũ nĩyo ngĩgwete ya mbere na tũkwambĩrĩria na ndeto ĩ haha ya ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ Ruto. No itanathiĩ ũhoro wĩgiĩ mũtongoria ũyũ gwĩtwo Ruto na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Garaga twambe tũmũrĩke rũgano rwĩ haha karatathi ga kerĩ. Koguo People Daily harĩa kĩenda biũ harĩa kĩenda biũ. Hena mbica tũrona ya manyũmba macinĩtwo kũndũ nyũmba icinĩtwo na hena barithi wĩ haha na mũcinga na nĩ ũrĩa maũndũ makĩhana kũrĩa mwena wa Laikipia na nĩ ndeto yakĩha mũno makĩria. Nĩ kũrĩa kĩrĩtwo kabio kana watho wa wĩhũge kwambĩrĩria mathaa ma thinacara no ito iramenya tũtiriũkaga thinacara ũguo mũragĩciria kana mbere ya thinacara na itoi cia kana ũici wa mahiũ na ndiyo kai ici cia ũici wa mahiũ kana nĩ atĩa tũgũkiuga nĩ itoi nĩ irakorwo igĩcina thukuru mwena wa kũrĩa Laikipia na marakorwo na hĩndĩ ĩyo maracinaga thukuru ũyũ ũretwo atĩa thukuru wake Megwete kana Melgwete. Okay, gũkũrigana na magwĩtaga nakũ nĩ kũrĩa mwena wa Ormoran mwena wa Laikipia ya rũgongo kũrĩa itoi cirakorirwo igĩtharĩkĩra thukuru na iracina na kũrĩa mũcemanio wa kũiga ũgitĩri ũrotwarithagio na mbere handũ ta kilomita 4 kuma harĩa maracinire thukuru ũyũ matiretigĩra vithaa borithi oro na hanini na tembe yakĩaria rĩ aroiga atĩ itoi ici irahũthĩra mĩcinga mĩnene mũno makĩria M16 mĩcinga mĩnene mũno na ĩna hinya gũkĩra ya mavithaa borithi nĩ tondũ arakiuga vithaa borithi marahũthĩra AK47 na G3 na aituĩka itoi ici nĩ iramakĩria hinya nĩ tondũ nginya mũcinga ũrĩa itoi irahũthĩra ũraruta bũrũbũrũ nyingĩ mũno makĩria harĩ ndagĩka ĩmwe tigo ũyũ wa kwamba kũgambia tu acoka ũgeterera. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩkuo mwena ũrĩa wa Laikipia. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ mũtonya njenga tambogeithie mwĩroreri Thengiũ mũno ũhoro wa rũcinĩ mwega mũno na nĩ ndĩ thayũ kũrĩa gwitũ Sigũ na Kikuyu andũ nĩ ega na me thayũ na nĩ marahũkire wega na ngagĩkena mũno tũkĩnyitanĩra na rũcinĩ rwa mũthĩ ĩni rĩu rĩ ndeto ĩno ya kũrĩa karibu sana ndeto ĩno ya kũrĩa Laikipia rĩ rĩu nĩ ngegetie andũ na ngwĩciria ici nĩ iria ciĩragwo haha hatirĩ na mĩtheko na hanini nĩguo kwĩna mũcemanio ũrathiĩ na mbere wa ũgitĩri wa kwarĩrĩria atĩ ũrĩa ũgitĩri ũkũgacĩrithio na kũrĩa thutha wa thikũ ĩmwe tu thutha wa kanjũ ya ũgitĩri gũikara thĩ netongoragio nĩ President Uhuru Kenyatta na gũkorwo makĩiguanĩra rĩu nĩ twĩkĩre nginya kabio nĩgetha tweherie itoi matienyi agatwĩra gaka nĩ karũgano mũtagakaigua rĩngĩ tũgacoka tũkĩrwo nĩ macina thukuru na gũthũkia mũno matiramakio nginya nĩ borithi ira mũnene wa commissioner wa gĩcigo kĩu kĩa Rift Valley mũndũ gwĩtwo na Tembea nĩ ararĩ na mũcemanio gĩcigo-inĩ kĩu na kilomita 4 kuma harĩa arekagĩra mũcemanio nĩkuo tharĩkĩra ici cirekĩirwo ciana citirathiĩ cukuru nĩ hinge tondũ nĩ kũraigua cukuru teyo iracinirwo ndirarĩ na arutwo tondũ marakoretwo meherio kũndũ kũu nginyagia ũmũthĩ kũrakuĩte andũ 12 na erĩ nĩ thigari harĩ acio na andũ aingĩ magana magakorwo makĩeherio kuma mĩciĩ yao magakorwo makiuma kuma mĩciĩ yao makĩeherera andũ aya wathikĩrĩria ũrĩa na Tembea araria na mathikĩrĩria nginya mĩario ya Matiang'i ũkagĩa guoya ũyũ nĩ regional commissioner arauga andũ aya mena mĩcinga mĩritũ nginya gũkĩra ĩrĩa twĩnayo ithuĩ tũgĩthiĩ na AK47 maroka na M16 ĩrekagĩrĩria makĩria ma bullet 20 ndagĩka ĩmwe atĩ nĩ kũrekereria na koguo andũ aya me kũrĩa ona nĩ maragwĩkĩra guoya nginya ũgakĩrigwo rĩu angĩkorwo thigari nĩ ciraigua guoya gũthiĩ gũkabiliana nao wakĩrigwo nĩ kwao kwega
wathikiriria mundu gwitwo Matiang'i nake arauga kundu kuria ugitiri uria wi kuria nitukugeria ku enhance ugitiri na nitwanjitie gikundi ona undu turageria gwika undu ono utari wekwo mbere iyo tukigeria kuhurana na andu aya wacoka wathikiriria riu wathi watwiria riu maundu maria riu ningi marekika ground ukona ni tofauti tondu riu andu aria marahana ta maratindika thirikari na njira nene muno andu riu ni morite riu na ngwiciria riu ni kihinda kiega riu twambe tweherie siasa ciothe na tuone nginya na atongoria riu a Mount Kenya makieherera riu maundu megie siasa mabe tukabiliane na uhoro uria wi kuria Laikipia tondu ona to Gikuyu giika ona Tugens ni uraigua no maratindikwo muno ni andu aya Matiang'i akiaria araugire riu haha ona ti uhoro wa wici wa mahiu maya ni haro cia giuteti run up ya 2022 githurano yes leke tobe tumurike report kana tumukire rugano ruria turaharireirio iguru rigie maundu maya marathie na mbere kuria mwena wa Laikipia iguru rigie ciiko cia huguku wa ugitiri uria uthiete na mbere kuria county-ini ya Laikipia na gukorwo giakiriria na njira nene giko giica ikuhe ari thukuru urakorirwo gicinwo wa Melgwet uria wi ward-ini ya Olmoran na kurerikana ati giko giki gitavanitio ni ekinae aria marethaite na mishiga na gucungiriria njukaniriro gatagate ka mavitha avridi na ekinae reke twambe twamukire rugano ru tukiona goria kuratari Thikũ ĩmwe tu thutha wa thirikari gwĩkĩra mũkana wa kuma nja gatagatĩ-inĩ ga thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia kĩroko wadi-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ngahĩha mwena wa Laikipia rĩu ciĩko cia wĩkinaĩ no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ gũcinwo gwa thukuru wa Melgwet ũrĩa ũrĩ Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia ona gũtuĩka gũtiuma na arutwo hĩndĩ ya gĩko gĩkĩ. Jana hakukuwa na visa vya utovu wa usalama. Na mara nyingi hawa jamaa wakiona askari wanakuja, sio kama sehemu zingine ambazo tutaona mhalifu akiona polisi anatoroka. Mara nyingi hawa wakiona polisi inakuwa ni vita, mnapigana mpaka mwashinde ndio watoroke. Kwa ihinda riu aikari icigirira itiganite kaunti-inĩ ya Laikipia makoretwo magĩikara na hahu nĩ ũndũ wa kwaga ũgitĩri, kuona na mahiũ mao makoretwo makĩiywo, nyũmba ciao igacinwo, andũ amwe makoragwo, gũkũ angĩ magĩtigwo na nguraro njũru cia rithathi. Wanabeba hizo bunduki kwa sababu wanataka kuua watu na wameua watu, mko na hiyo habari, sio kitu cha kuficha. Namba mbili pia wameua maafisa wetu wa usalama pia. Kwa hivyo hawa jamaa sio labda anapiga afisa wa usalama risasi kimakosa, anapiga kwa kukusudia. Thutha wa ekinae gucina thukuru uyu macokire kuhanda ndũgamano ya mĩcinga gatagatĩ kao na maabitha borithi, gũkũ maabitha nene ya thirikari o ũndũ ũmwe na andĩki a mohoro magĩkora haceke. Kuja kuwa na NKS ambao labda wamekuja wakapiga askari mpaka wakawakimbiza. Hapana, imekuwa ni vita, wanarusharusha marisasi wakitoroka. Kama hawa ile nia ya kupiga risasi ilikuwa ni kwamba walikuwa wanakava ng'ombe, zamani walikuwa na mifugo hapa, so walikuwa nasukuma mifugo alafu wengine wanabaki nyuma wanapiga marisasi. Gahe haici ciũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩtangathĩte kwambĩrĩria gwa birigiceni ya gwethana na ekinaĩ aya na kũrĩa ũmũthĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya egwĩkinyĩtie na kũrugũria birigiceni. Hata maafisa wakikuja hapa hawaji kwamba wanakuja kudeal na civilian population ambao wanatii sheria, wanakuja na kudeal na criminals ambao wako tayari kupigana na serikali. Natembeya nĩaugire ekinaĩ aya marĩ na mĩcinga ya hinya gũkĩra maabitha arĩa marang'ethanĩra nao, akiuga no mũhaka birigiceni ĩno ĩthiĩ na mbere. Zile bunduki wanatumia, wako na bunduki mzito inaitwa M16, na hizi bunduki nyingi zinakuja na wale soldiers wale wazungu wanafanya practice kule. How they find their way via kwa mikono ya raia inakuwa ni ngumu, hatuwezi kuelewa. Ogo niguo maundu maikarite kuria mwena wa Laikipia, no igua aikari no kiriro mararira ni tondu wa meitu na ni tondu wa ekinaĩ aria marakimatharikira na magacoka gwithara na mahiũ mao. Na tugitigana riboti yo Mutonya, ni no igua Natembeya akiuga andu acio maringinya na ng'ombe na gutiri ona omwe maranyitũkirie uguo, uguo ni kuga maretharire uguo na marathi na ugacoka ukona ati acio ni andu mebangite muno ati ni muratara hena amwe maguthi maiye ng'ombe, amwe matige macina mici, amwe more na mahiũ, acio angĩ matigwo magĩkavaya angĩ na kurekereria rithathi. So kana igua nginya Natembeya akiuria mĩcinga M16 magĩkorwo makĩruta kũ, tondu ni mĩcinga ĩrĩa yumaga na nja ĩrĩa ĩkoragwo ĩhũthĩkaga nĩ thigari iria ciũkaga kũu magĩũka gwĩka training ciao. Na koguo nĩ kaũndũ kena kĩeha mũno gũkorwo atĩ nginya thaa ici thirikari nĩ ĩroneka ta ĩratindĩkwo mũno nĩ andũ acio na ĩkoneka ta ĩtarĩ na solution ya gũtwarĩra andũ acio. Nĩ kĩeha ũkĩona anake na mbeũ njĩthĩ
amĩena ĩyo makiumĩra atĩ mathiĩ kũrũa na andũ acio na ito icio sina mĩcinga na no igwa nĩ mĩcinga ĩrĩkũ ya M16 na inyuĩ maumĩra na mabanga. In fact ndarora mbica ĩyo ndaririkana 207 rĩrĩa ndonaga andũ makiumĩra moete mabanga igũrũ ndaigua kĩeha mũno atĩ andũ acio rĩu mangĩtua kumĩra rĩu makĩmumu ũguo atĩ mathiĩ gũkabiliana na arĩa hatirĩ mũndũ ũngĩtigara tondũ no akĩigua nginya mĩcinga ĩrĩa andũ acio menayo. Kau nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra nene mũno na gatikekĩrĩrwo mũhũthia tondũ kwenda gũkorwo nĩ kaũndũ kangĩthegea na ukore riu gagĩthiĩ gagĩtambaga icigo iria ingĩ cia bũrũri ũyũ. Yes. Nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo na njĩra ndaya nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya gĩthiũrũrũkĩirie ndeto ĩno kĩambĩrĩirie ha na nĩ aya makoretwo magĩteithĩrĩria andũ acio na mĩcinga ta ĩno nĩgetha kĩhonia gĩa gũtũra gĩkĩoneke. Nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ Penta Mabati Factory ĩno rĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate nginya ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya othe. Mabati ma Penta nĩ mahĩkĩrwo kĩgũrũ mena warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 15 mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokana marangi matiganĩte. Nĩ mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda mahe gĩthimi na waheana oda yaku thutha thikũ inya ũkareherwo mabati na no ũrĩhe 50% deposit na icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku no ũrĩhe na installment na warĩkia kũrĩha makũrehere mabati gũtirĩ na marĩhi ma transport ũgũkorwo ũgĩtio. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria magũtarĩrie ndeto ĩno no ũrĩa mũkũnyitanĩra nao marĩria kwĩtũkĩra 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 no umandĩkĩra email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Anena Penta na nigetha ũkorwo ũkĩgĩra mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ. O toguo tũgũkwĩrĩte na non-season no ũkorwo ũkĩgwatĩra ngiri igana ona no ũkorwo ũkĩamũkĩra bonathi ya ciringi 5,500 andũ 10 harĩ oro ithaa. Ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 570 3131 570 3131 akaunti nĩ marĩga kiugo pata na wĩkĩre ciringi 100 nĩ ũkwĩhotanĩra ngiri 100 kana bonathi ya ngiri 5 paybill number 570 3131 akaunti nĩ marĩga kiugo pata ũtũme ciringi 100 nĩ ũgũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ngiri 100 na tũrĩ na mabonathi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũcoke o hau karatathi-inĩ ga kerĩ na nĩgetha tuma hau tũtigũcoka rĩngĩ. N'ũyũ nĩ Raila Odinga na Raila arakiuga we ndaretĩkania na ũhoro wĩgiĩ narrative ya kazi ni kazi na we aroiga atĩrĩrĩ etĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo marĩ na mawĩra mega mawĩra mangĩkorwo makĩmateithia mawĩra ma kĩrathi na arakiuga atĩ mbeũ njĩthĩ matirabatara na matibatiĩ gũkorwo makĩheo wheelbarrow. Ni Raila Odinga karatathi ga kerĩ nyitini aroiga mbeũ njĩthĩ atĩ youth deserve better than wheelbarrows. Ũyũ nĩ Raila Amolo Odinga na arakiuga William Ruto nĩ gĩconoko gũkorwo akĩrĩra andũ wheelbarrow ithata rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mabũrũri mangĩ kana hĩndĩ mabũrũri mangĩ mareciria ũhoro wĩgiĩ gũtwara ciana ciao na kũrĩa Mars planet Mars yani ũhoro wĩgiĩ mathiĩte na mbere mũno makĩria marathiĩ gũthundũra maũndũ thĩ ici ingĩ tũiguaga cikoragwo ciĩkuo gũkorwo makĩona ũrĩa maũndũ magĩikarĩte no ti gũkũ mũrerĩrwo ũhoro wĩgiĩ wheelbarrow na aroiga rĩu twĩ ihinda rĩa digital no ti ihinda rĩa gũkorwo gĩciria ũrĩa bũrũri ũngĩgĩcoka na thutha atĩ indo iria ciahũthagĩrwo nĩ agu na agu nĩguo Raila Odinga arakiuga atĩ nĩcio mũthenya wa ũmũthĩ twĩkĩrĩire na nĩcio tũrauga tũgũtwarithia na mbere nĩguo tũkorwo tũgĩkũra hasra kuma moko-inĩ ma mathirĩ marĩa akoretwo akĩgerera o ũndũ ũmwe na atĩ tũkorwo tũkĩmwĩkĩra hinya. Ũcio nĩ Raila Odinga akĩendia kĩoneki gĩake na arakiuga we ndakaremwo nĩ kũhingia kĩĩranĩro gĩake kuri a Kenya angĩgatuĩka president. Raila nĩ ararĩ na gĩikaro kĩega na barothi ya kũrĩa bũrũri wa US na arakiagira kiene muno uhoro wa slogan ya kazi ni kazi na narrative ya wheelbarrow na nĩ arakiheanire muhano wa atĩ mabũrũri mangĩ maracindana gũtwara andũ ao kũrĩa kwa mweri na nja wa thĩ
no na ithu turacindana uria tukuhe anake itu huru baru na koguo aragitindika narrative yo akikigeria kuga we ona hindi ya thirikari yake na Moi wa Kibaki riria mari thirikari-ini ni mageririe muno guthondeka riera riega ria kuhura biashara na ayuthi makorwo na mieke ya gukorwo makioya maroni thiini wa mabengi na maroni matari na ngombo cia iguru na koguo arakigeria kuga thaa ici ti kihinda gia gukorwo tukiaria uhoro wa inventions ta huru baru iria ciahuthikaga miaka ya tene thaa ici twagirwo ni gukorwo na kaundu keru gukorwo tuguthondeka mieke mieru ya mawira kuri ayuthi aitu nigetha tuhote kumakuria na nigetha tuhote gukorwo tukimateithiriria thiini wa miturire yao ya o muthenya kuringana na uria gukihana thiku ici ni arakiendiria agenda yake kuri ayuthi na arakiuga we angikana rimwe ni kuhingia ciraniro icio ndagathie kugeria gucaririria maheni kana migwatio ya gitumi gia kuremwo ni kuhingia maundu macio na aragitindika muno uhoro ucio nona ngatheti no iragicoka kauga nake deputy president iraiga uhoro wa bottom up approach ni urahingica andu aingi na ni uhoro wa guteithiriria mundu uria wi haria thi na agagikuote Bible agakiuga ona Biblia ni twathite ati kurathimwo ni uria uteithagiriria muthini kana mundu uria muhinyiririe na koguo iyo niyo bottoms up approach na niyo iria arakikorwo akigeria gutindikithiriria uhoro-ini uyu wa siasa cia 2022 yes ewe maletwo mahasira tajiri mahasira itonga mahasira tajiri mahasira itonga okay leke magiginyane to nio marenda ite nio mekuo ni tuthie haria karatathi gakeri haria thi kanitha wa kuria mwena wa Nyamira hena pastor mwe munene na ni arakorirwo akigiria ateti gukorwo makihuthira kigongona kuhura uteti wao kule mwena wa Nyamira kanitha wa SDA hena mutungatiri mwe munene mwena ucio aretwo Thomas Nyakundi na arakorirwo akiuga mundu wothe ugwitikiria muteti athie kigongona-ini gwika uteti ni agukinyukirio makinya maria marumaniriire na mitaratara ya kanitha wa SDA na ni kurikana ciiko cia ateti gukorwo magithukangia igongona na gutwara uteti kigongona-ini irumi thiini wa kigongona-ini jino ciugo nginya utangiota gucokera utangienda nginya ciana cikorwo cigithikiriria na riu ni roneka riu kanitha riu ni anjitie gukira tondu SDA tio kanitha ya mbere gukorwo ikigiriria uhoro uyu ona kanitha wa PCA ni urakoretwo naguo weyaria uhoro-ini uyu no urauga tutigwitikiria atongoria kana ateti makorwo makihuthira pulpit gukorwo makitwarithia siasa ciao na ni kaundu kega na ni kaundu kagirwo ni gufuatirirwo tondu kanitha mundu akoragwo agithie gucaria thayo mundu akoragwo agithie kwaria na Ngai wake na ningi ugacoka ugagikora ati riu kuu ni kuo riu no ateti riu marona ni kuo kwagiriire muno gukorwo magiuka kwaria na andu no gacoka ugakora riu ningi ona magikaga uguo matireka na njira iria yagiriire kana njira ina mutaratara mwega tondu urakora ta riu marathie kuu ningi ugacoka ukaigwa riu ni kwanjia ngui ni kwanjia kuhana tari gucokanirio gwa ciugo ni kwanjia gukinya handu ati nginya riu nginya tia gas ni cireikio thiini wa kanitha kundu kwina ciana kundu kwina andu akuru kundu kwina andu hihi nginya mena mawathe matangihota kurira maundu ta macio nironire nginya kiumia giki kirathirire nironire nginya kuria mwena wa Nyeri kuria ari na ngui nyingi muno na koguo ni kaundu kagirirwo ni gufuatirirwo muno to congratulate kanitha finally ni kuoya murugamo uyu na mutungatiri uyu wa SDA arauga ateti matige kuhuthira kuoneka ta kiundu kiria kironeka ta kanitha ta cihinyiriirio muno kimuhuko matige kuoya kanya kau kuhana ta magitwa moka guteithiriria no moka gutwarithia agenda ciao na ni kaundu kagirwo ni kuererwo muno na no twende kuona nginya makanitha mangi makioya murugamo murumu hari uhoro ucio tondu ni ciugo ciina ruo muno uraigwa cikigwetwo thiini wa kanitha icio ucogothi wa giuteti na ni uteti kwanja kwa kahinda kanene bururi-ini uyu ukoragwo wi ngucanio na njukaniriro na koguo hindi ria uhoro ucio riu wanjia kurehwo riu kanitha-ini ni uhoro wina kieha muno no uhoro wagirwo ni gukumithio na kurugamio yes na marero matiragirio guthie kanitha kiria marero ni ati ukatarumiriria ri angi uthome riu ucoke uinuke tondu dio ria mwico maina wake humo waheirwo kanya kanitha-ini kwa juthi ukaria haria mbere ni atire andu mundu andika nginya karatathi ugacoka ukaigwa riu andu makerwo ageni aria magutucereirio muthi ni
moyo guoko iguru makerwo rugamai mukarugama mukerwo twina kihumo twina ngania thengio ine guka no horo ucio gathirira hau no kaigwa no wiganira no kaiganira tondu tari utagwitu kanitha wa PCEA ni kuheagwo kanya angikorwo kwina mugeni ukite gucera arugame o haria ri awivu ando na angikorwo ni wika ugakigwetwo ritwa riaku kana angikorwo ni ukiuwikaine no horo ucio ugathirira hau na kanitha igathie na mbere uhoro uyu wa kuonania ati wi muteti ati waingira kanitha-ini no mwaka uheo giti haria mbere no mwaka uheo kanya wariria andu ongoro ukire na batoni yaku yothe o mundu ni arenda heo kanya ga guthie kwaria na aria nginya marathie kwaria na ari korwo maragithie kukiaria ciugo cia kumiriria washirika no riu marathie gutwara oteti marathie gutindika rumena marathie kuhana tari ucogothi maratwara ukaigua Maina wa Kihumo niwe governor wa kuria mwena wa Murang'a na nie mutonya wa Njenga nyumite Kiambu nginya na tutiragwita no ni turoka kwenda gukuhurira kuu gwaku na ni ucogothi munene muno wa giuteti utarite ati twi mwaka wa githurano ni mwaka tutigitie mwaka umwe nigetha tuingire githurano-ini ni kaundu kagirirwo ni kwehererwo muno na gwithemwo tondu niko gagucungirira ngui ukore andu riu makianjia gukanirira kanitha-ini icio kana nie ndamenya ati Maina wa Kihumo ni arenda guka kuria gwitu ngakoragwo na nie bangite imwana ciakwa kana nje ciakwa kanitha-ini iyo ati ukiuka kwaria ukirirwo kana wikirio mahiga kana gukugie ngui nigetha uhoro service iyo ikorwo ikirugama kana itaguthi na mbere na ni uru muno yes thank you tugethi na mbere tumurike mwena ungi ndiwe ungiuga atia iguru rigie ateti kugirio gutwara oteti kanitha-ini kigongona-ini haria handu hotwire ria Paulo wekire uratwira uria guthiete na mbere na uria maremetwo na uria mareka na ngandui apana maundu macio ri tutigane namo okay tuthie na riboti ira ikirirwo Ruto na njira nene ni uhoro wigie Ruto na kuragituika ati ni uhoro wigie Ruto na munene wake Uhuru Kenyatta na kuragituika riu ni atwikite gitango munini wa president kuragituika ni atwikite gitango riu thiini wa thirikari na tuju akimutariria roiga ati uyu ni mundu utangirizaini te gutira mukiga rizaini ndangirizaini nyumwicirie horo wigie 2022 kuragituika president na aruna ake makoretwo makienda munini wa president akorwo akiehera thiini wa kiama no matikiwe agikorwo akiehera na njira iriku ndeto no ni ndaririe karatathi ga gatandatu na kamugwanja na no tukihutio ro hanini tu iguru rigie ndeto ino na kuragituika kiria kiragituma Ruto oneke ta arakienda muno makiria na nginya mutogoro wa bururi ni gukorwo akiuga uhoro wigie ndeto ino na agikiuria William Ruto agikorwo nduraigania ni thirikari ni kabogi kihera handu ha kumimenereria urio thiini na gwakinya gwi kundu ikite wegari ukoya mawega macio ugekuruhanie kana ukeyohithania namo no kuria gwatuika kwina magesa we ukeyeherithania na magesa ma thirikari na agakimura ndugikiuga mwena umwe ati thirikari ni igwite na mwena uria ungi ni urenda gukorwo ugikimigathiriria na gwiciria no tobe tukigwetio kaundu nigetha tuthi karatathi ka mugwanja ke horo wigie security na haha ni horo wigie William Ruto kuria akoretwo rimwe akimenererio na njira nene akoretwo akiuga ta photographer ni aria miario nake akorirwo akiuga horo wigie ati I have no space to retreat and I don't have the luxury of surrendering niguo ni uthio kundira ndiracoka thutha abana oguo muranjira no guo guikara tuthiete kiama kia Jubilee ni kironeka riu kihatikaini ni kiraremwo ni kirarigwo ni uria gikukorwo gikideal na deputy president muno tondu ni marona mamuruta eta deputy party leader ni mahota gukorwo ni hihi ni sympathy maramucariria na ningi kuruta deputy president uyu ti uririkaneti vice president uria hindi ria Saitoti arfutagirwo barabara-ini agaikara mwaka umwe tutari na vice president agacoka president akihitukira uguo barakorio kiuria ni mundu kai ukatwandikira vice president ri ukamucokia wira deputy president thikũ ici tuhuthagira format teria ya kuria mwena wa US iria ati president na munini wake na running mate mathiaga metigiti umwe na koguo mukimathuraga mai hamwe mari eri njira ya kuruta deputy president thini wa giti ni heanitwo thini wa article 150 ya katiba ya Kenya na yugaga no muhaka muthie kuhitukira mutaratara wa kuria bunge impeachment kana akorwo ekite gross violation ya katiba na koguo nigetha uhote gukorwo kimuruta urabatara abunge 233
nigetha ukorwo ukimweheria kuma giti kia deputy president no na warikia hau no muhaka ucoke uthii ningi riu nayo senate nayo senate nayo icoke nayo ikuhe 2/3 na koguo ti kaundu kahuthu kuruta deputy president kuma giti-ini ucoke utare kwina mwaka umwe tu kuma na nginya githurano giki kingi na nikio urona kwina andu mena maoni tofauti na ukona ta matukanite na gatagati NEC iria tongoragio ni president Uhuru Kenyatta hindi ria aigirwo uhoro uyu NEC ya kiama kia Jubilee hindi ria reheirwo uhoro uyu wa deputy president aigire tigana inake reke arute wira na nikio reke arute wira wake eke uria kwenda reke agacirithio ni thamiri yake ni kurikana nginya indira president aririe uhoro wa aragia na wanahabari ni agwetirie uhoro ucio akiuga ogoro thamiri yake ogoro ni endete bururi uyu thamiri yake ni agirwo ni gukorwo kimucirithia gwa kahinda gaka ni tondu ndangikorwo araria uhoro wa uria thirikari ikite mwena umwe mawega mayo agacoka mwena uyu ungi no we uramihura ungirora riu nginya athathauri ama maundu magi uteti marauga ino ni ta waruhiu umeretie waruhiu ukarigwo ugwika atia nayo ni umimerie ikuruke kana ni umitwe na koguo ni kaundu mareheire thina muno amwe ona ungitua kurora ina sako ya president kana ya thirikari ni rari mugiguo ni uhoro uyu muno tondu yatua amwe kwina amwe marauga reke tuthie full throttle tumugiriririe gwika maundu maya tondu ndagirwo ni ku handle na kid gloves tondu ti mundu muhuthu no ningi mageria gwika ugwa yangi no makaiga ihi twagera njira iyo ri ni turamuheithia sympathy muno kuria macinani ria turamurugamiria micemanio riria turathie tukoneka ta turahuthira hinya gukorwo tukimurugamiria maundu make magi uteti na makauga ni arekererio eke maundu make magi uteti nigetha na ithu tuhote guka na ithu tuhote gwibanga na 2022 no ria tumukumuhita kuria mbere. Aya, thank you. Rivoti ni ukumithomera karatathi ga gatandatu na hau the Mudavadi arenda Ruto gukorwo akieheria thirikari-ini na akiria arauga ati ni akoretwo akiagira gitio mutongoria wa bururi na kureheire mithia cia uria thirikari ikuremwo ni gukiruta wira arakiaragia na ceceni imwe guku bururi-ini kuria arakorirwo agikiuga arakirigwo kiria kiratuma William Ruto athie na mbere na gugikirira hinya kiama kia UDA o hindi ria ario thiini wa kiama kia Jubilee. Tugithi na mbere nyambe ngumenyithia ciĩgiĩ Family Ventures Limited aria maragwitira Matu Town View broti cia 50 by 100 kilomita 5 kuma tauni ya Matu thogora ni 120 wiki deposit ya 50 icio ingi uria kahora gwa kahinda ka mieri 6 kwina mai na thitima broti ici ni njirigire na guku kwina nginya kihingo mena discount kuria andu marariha cash na aria maragura megi kudi guthi kuona broti ici ni muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na gutire na marihi ni uhoro makiria macerere kuria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kugerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Alania na Farmhold Ventures Limited na nigetha ukorwo kigira broti cia 50 by 100 na thogora muroboye muno makiria. Ndenda twambe tuherere gatheti ya People Daily oro hanini na gutuika hena devote yo gukiugite igie karatathi ga mugwanja igie uhoro wigie iodine kana uyo gitanga ki investor mu investor wa kule ataki na kuragituika ati gitumi kinene kiria ringi kingituma munini wa president ko ni arehereirio maabitha GSU ni gukorwo anengeranaga amwe kuri andu aria matavatie gukorwo makiragirwo na muhiano makaheana ngerekano ya gitanga giki kuria kuratuika ati hindi ya kinyire guku bururi-ini yakorirwo ikiheo borithi muthemba wa GSU makorwo magikiragira undu umwe henangi aigita Oscar Sudi kuratuika onake kwindi akorirwo akigitirwo ni maabitha GSU na hindi iria mathire gukorwo borithi mathire kuhithukira mucii gwake makorirwo magikora abitha eri a GSU kwanza ni a presidential escort unit kuma gitengo kia presidential escort unit mari thini wa mucii wa Ruto na amu wa Oscar Sudi magikiuga maumite kumagaria munini wa president magicoka kwi Ruto. Aiza Jumwa ni ungi wa aria kuratuika ona kiahetwo maabitha a GSU ona gutuika ni acokire gukorwa kiregana na maundu macio na akiuga we kiria ahetwo ni abitha atandatu a ruhonge rwa borithi cia wathani not GSU na kuragituika riu huthiri muru wa maabitha wa gutuika ni gura cangeire William Ruto gukorwa kieri maabitha
Uhoro uyu ureyumĩririe rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Matiang'i na Kibisho na Mutiambai na George Kinoti munene wa DCI maretĩtwo kũrĩa bunge makĩũrio ciũria ciĩgiĩ security ya deputy president na gĩtũmi gĩa kweheria GSU arĩa meheririo na makĩcenjanio na administration police na koguo tondũ woguo rĩu maũndũ maya rĩu mokĩte rĩu kwĩyumĩria nĩ itũmi iria hihi cingĩkorwo ciatũmire GSU officers aya makorwo makĩeherio kuma kũrangĩra deputy president nĩ ũrakĩona rĩu kũratuĩka nginya elite team ya presidential escort unit meitagwa PU makoretwo hihi amwe makĩhũthĩrwo na njĩra njũru tondũ magĩrwo nĩ gũkorwo makĩrangĩra deputy president no amwe hihi ũkona nĩ marathiĩ makahana ta mareherio wĩra-inĩ ũcio makaheo mawĩra mangĩ ta kũrangĩra mũndũ ta Oscar Sudi nĩ kũririkana he hĩndĩ kwarĩ na tharĩkĩra kwĩ mũciĩ-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Oscar Sudi na nĩho kwamenyekire kwarĩ na officers erĩ aya a PEU presidential escort unit makorirwo kũu na magĩtwarwo mbere magĩthiĩ magĩkĩũrio ciũria na kũhũngwo mahũri nĩgetha makĩmenye nĩkĩ mekaga kũu tondũ nĩ marĩ na mĩcinga kwarĩ na ammunition bullets 30 kũrĩa ningĩ mwena wa gĩcũa-inĩ mũndũ gwĩtwo Aisha Jumwa kũratuĩka nake no arahetwo amwe nake Aisha Jumwa aragĩtetera kaiga ĩhĩ niĩ ndarĩ na thigari 6 iria ndahetwo nigetha cikorwo cikĩnangĩra no thutha wa atĩ support deputy president magĩkĩeherio na koguo nĩ ndĩronaga ona muoyo wakwa wĩ hatĩka-inĩ watua kũrora ũhoro ũyũ wothe tondũ nĩ watarĩirio mũno na thigari iria ciothe cikoretwo cikĩguard VIP wacoka waringithania na karũgano karĩa ningĩ tũkwarĩtie ningĩ tũkĩanjĩrĩria ũrĩa Laikipia kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri ũkarigwo nĩkĩ mũndũ ũmwe angĩkorwo akĩrangĩrwo hihi nĩ andũ aya no igua nginya Aisha Jumwa mũmbunge araiga we arĩ na thigari 3 mũndũ ũmwe wa imagine thigari 3 ĩyo nĩ police station ng'ima na koguo hihi nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũreviewwo mũno ũrangĩri he VIP tondũ thigari nĩ nini mũno ũkĩringithania na raia kawaida wacoka ũgagĩkora hihi arĩa othe magĩkoretwo magĩtwarwo VIP nĩ kuonania he maũndũ tũngĩkĩrwo tondũ ona ngathĩti ĩno no ĩratarĩria nginya he mũndũ ũmwe mũhũri biacara we na airĩtu ake othe nĩ makoragwo makĩheo protection VIP protection na rĩu nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra ĩngĩ hihi tũ review ũhoro wa security ũrĩa tũkoragwo tũkĩheana tondũ onawe Maina wa Kĩhumo na niĩ Mũtonya no tũrabatara security na koguo gũgĩtuĩka atĩ no andũ atarĩa marĩkoragwo makĩheo ũgitĩri na makaheo ũgitĩri mũnene mũno makĩria gũkĩra nginya ũrĩa marabatara nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ karorwo na njĩra ĩngĩ sawa tucenjie ngioro hanini ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere harĩ igũrũ nĩ kararia ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ndĩmenyitithanie na ngathĩti ya Daily Nation nĩ tondũ nayo haha thĩ karatathi ka mbere nĩ karĩtie ũhoro ũcio wĩgiĩ maũndũ ma COVID na mĩtaratara ya kũrigita COVID-19 na kũragĩtuĩka atĩ Akenya 5 harĩ Akenya 10 makoretwo makĩingĩra thĩinĩ wa mĩhuko yao kana harĩ andũ 10 makoretwo makĩingĩra mĩhuko-inĩ yao gũkorwo makĩgeria gwetha mbeca cia kũrigita mũrimũ ũyũ wa COVID-19 NHIF nĩ rĩo gũkorwo ĩkiuga yo na insurance imwe cia kũrĩ ikiuga acha ithuĩ tũtigũkorwo tũgĩkĩrigita mũrimũ ũyũ na kũragĩtuĩka nĩ mũrimũ ũkoretwo wĩna goro mũno gũkorwo ũkĩrigitwo karatathi ga 10 na nĩ gatarĩirie ndeto ĩyo mũno makĩria na nĩkĩo ngwĩraga ũhoro wĩgiĩ kwĩhũga karatathi ga 10 ka Daily Nation nĩko kararia ndeto ĩno makĩria na karatathi ona ka People Daily nĩ tondũ nĩ ũthuthuria ũrekĩtwo na kũragĩtuĩka atĩ Akenya aingĩ kana hĩndĩ ĩrĩa arigitani makorirwo magĩthiĩ mũgomo nĩ itukanĩtie ũhoro wĩgiĩ COVID na hĩndĩ ĩrĩa Akenya makorirwo makĩnyamarĩka hĩndĩ ĩrĩa manyathi na arigitani makĩrĩ thĩinĩ wa mũgomo na kũragĩtuĩka atĩ andũ aingĩ mũno makĩria nĩ makorirwo magĩthĩnĩka andũ aingĩ nĩ makorirwo magĩthĩnĩka na mũno makĩria nĩ arĩa makoretwo mena mĩrimũ ĩtiganĩte ũhoro wĩgiĩ cancer andũ makoretwo na kũhaica gwa thakame riboti ĩyo nĩ ĩgĩtarĩirie to na njĩra ndaya waikũrũka hau kĩanda nĩ ĩtarĩirie ũhoro wĩgiĩ Akenya arĩa makoretwo makĩona ruo kumana na kũrigita mũrimũ wa COVID-19 na rĩu kwĩna watho ũrakĩendekithio gũkorwo gĩtwarwo kũrĩa thĩinĩ wa bunge nĩguo gũkorwo magĩcenjia gĩcunjĩ kĩa watho wa 2017 Health Act nĩguo gũkorwo magĩtĩkĩria thirikari gũkorwo ĩkĩnyavara mĩrĩhĩre ya bills kana mbeca iria irĩkoragwo ikĩrĩhwo na ũrĩa cibatiĩ gũkorwo igĩkĩrĩhwo handũ ha bodi ĩrĩa ĩkĩhokeirwo ũndũ ũcio gũkorwo nĩyo ĩrakĩnyavara maũndũ macio kũragĩtuĩka Akenya aingĩ marahũthĩra kuma ciringi 23,000
uhoro wigie kurigita na aingĩ nĩ arĩa makoretwo makinyita mbaru kana makinyitanĩra na andũ arĩa makoretwo makirwara covid gukoretwo gwicangithio thĩinĩ wa M-Pesa-inĩ thĩinĩ wa kĩrũgĩ gwĩtaga tumĩtaga WhatsApp group andũ aingĩ mũno makĩria tũkoretwo tũgĩkora thĩinĩ wa WhatsApp group tũkĩgeria gũcangira mũndũ nĩgetha akorwo akĩrigitwo thutha wa marĩhi maya gũkorwo makĩongerereka na njĩra nene kũratuĩka a Kenya Kenya Taigana Infotrack rĩoiga atĩrĩrĩ ũthuthuria ĩrakorirwo ĩkĩrekereria atĩ the least amount spent in a month by a family arĩa makoragwo makiamũkĩra mbeca iria nini mũno makĩria nĩ kuma 23,000 na 670. Koguo nĩ kuga ũrigitani mũno makĩria wa covid nĩ ũkoretwo ũrĩ mũrigo mũnene mũno makĩria na rĩga kuma hĩndĩ ya covid yokire nĩrĩo andũ makoretwo rĩu magĩkĩona ũrĩa mũrigitani ũkoretwo wĩikarĩte na ũrĩa sector ya ũgima wa mwĩrĩ ĩhutĩtio na njĩra nene. Very true. Wa mbere njuge nĩkĩo twambaga kwĩra andũ mehũge na mũndũ emenyerere gwĩkĩra mask tondu ni ugukorwo ukiherera na kana ugithema kuma na maundu maingi muno noigwa cost ya guthondeka mundu murwaru normal guikara tu thibitari muthenya umwe ni ciringi 21 every day no nuraririkana ati andu ni maraikara makiria ma wiki igiri thini wa thibitari wacoka gugatuika ni kureherera makiria angikorwo ni uguthi ICU tondu nayo ICU ni ciringi 51 nicio mbeca iria nini muno ungikorwo ukihuthira o muthenya na nikio urakora ati hindi ria andu ingi marakorwo makigumirwo ni mirimu uyu andu mararikiriria na guthii gucaria ngombo guthii gucaria mbia hihi waigite cia muthenya muru savings hihi wabangire maundu mangi wakora riu watwara riu maundu megie urigitani na andu aingi muno makiria magakorwo nginya ni indo ciao mwene marendia ukora mundu ni endirie mugunda ni endirie ngari kindu utarabangite gukorwo ukiendia kana ukineana ugakora riu ni urafocwo ukineane biru iria cirakorwo kuo ni nyingi muno noguo ngathiti iratariria ati andu ni marekora me group nyingi muno cia gucangithia mbeca ni uhoro wa ma ati ugakora thini wa thimu yaku ni urakora uikiritwo group makiria ma 10 cia gucangithia na warora ukona andu ayo othe ni marabatara guteithio na andu ayo othe ni hena gathina na ni marabatara gukorwo makinyitirirwo na njira iyo ati mundu umwe uraigwa ena biro ya makiria ma milioni 2 na ni rigi nginya ni ukire na warekererio ni thibitari no riu ndungitikirio guthi kuinuka riu koguo ni kaundu kagirwo ni karorwo muno na a Kenya metikire kwirora na kahinda-ini gaka andu marakirwo mathie makaheo njanjo metikire guthi kuheo njanjo tondu murigo wa kuthondeka murimu wa COVID-19 wi iguru muno. Yes. Na tugiteteriria hau kuma 21,000 na 359 angi 21,000 na 361 andu aria makoretwo mena tumathina tungi twa mwiri na kuri angi aria mena mirimu ingi itiganite na mirimu ikoretwo ikimanyamaria ni 24,000 na 705 na waria mari thini wa critical condition taria riu meko ria ICU aria mararigitirwo ku ni 51,000 na 684 ukijire mbeca icio ciothe ugukorwo kiruta ku reke twithaitire kurigeria ni kwega gukira kuhonia rĩrĩa tukorwo tukinyikiriria mutonya. Yes. Ngathiti ya Daily Nation irari horo wigie nginya mathomo ma CBC ni igukorwo kwina mock ĩrĩa gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ciana ici next year nĩrĩo marathie grade 6 na nĩgetha makorwo magĩka kĩgeranio kĩa mũthia makorwo magĩthie junior secondary school na koguo kwĩna mũtaratara ũcio ngathĩti karatathi ka mũgwanja nĩ kararia ndeto ĩyo na njĩra ya warie igũrũ rĩgiĩ ũrĩa gũkorwo kwĩna mock ĩrĩa gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria arutwo gũkorwo makĩmenya ũrĩa magakorwo magĩka kĩgeranio kĩao na meharĩrĩria marĩa magĩkĩtwo. Ũguo nĩ kuga mũtaratara no ũragĩthiĩ na mbere ĩragĩtwo nĩ kũgeria marageria koguo ti ũndũ nĩ kũgeria marageria nĩ gũthĩgĩrĩria nĩ tondũ no menya nĩo ambere aya me grade 5 nĩo ambere nĩo mageka grade 6 next year na tuwe gukoretwo kwina ciuria nyingĩ cigie meharĩrĩria mahana atia horo wigie irathi nĩ ciakĩtwo kũigana nĩ tondũ next year magakorwo magĩthie thĩinĩ wa secondary na hamwe na arĩa me class 7 kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ndĩ tura review maũndũ megie CBC nĩ hakuhĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mũtaratara ũyũ wa CBC ũrarehirwo na kwĩna ciuria nyingĩ mũno cirorio maũndũ megie meharĩrĩria ma hihi
hihi thirikari na ministry ya githomo kana ni rehariirie kuigana gukorwo maki roll out program ino na ni uhoro no rehete githoitho nginya kuria micini ugakikoraga we muciari koroneka tari urathi gwika homework tondu we no uraruta wira uria muingi muno ona gukira wa murutwo ugakoraga murutwo ringi akirwo eke kaundu kanini no muhaka ukorwo nawe wi hau ukimuteithiriria gukorwo akiruta wira ucio ndigwire nginya aciari mage complain makiuga riu ona niki githomo giki niki kigeire goro tondu riu ni ugire mwana athie acaririo kuma computer ini uthio kamucaririe bisasi ya nyamo ni wirirwo thio kamutaipire maundu computer ini ni wirirwo thie cyber agoka download indo kuma internet ini na koguo githomo giki nikironeka kiki iguru muno na koguo ni kihinda kia ku review nigetha tuonekana ni twihaririirie kuigana gukorwo tugitwarithia mutaratara uyu wa githomo giki gia CBC. Yes. Aya na ni njoya ciari ni muragiteta o toguo mutonya akorwo gikiuga na no igaguririkania ati ciana ici igakorwo ikiingira thiini wa junior school January ya 2023 na hindi ni mathomo magakorwo magicoka normally uria gukiagiriire koguo January ya 2023 nirio magagikorana na aya mararikia 844 na aya ngina urio makire rungu rwa CBC. Reka ngumenyithie cigie Jinland Housing Development Company Limited aria maragwitira project ya kuria mwena wa Kirima Bogo mena broti cia kwambiriria 200 na me handu hega muno makiria na mugunda ginya muirigire mwena wari muru mutarakorwa buri mena broti cia 500 na kuo ni kuirigire wega muno makiria Juja Farm kwena broti cia 650 broti ya mere okorwo makiruguria ica ikuhe ndatojagane ati ni manyitanite na Equity Bank niguo kuhe mieke ya kuriha na njira huthu muno makiria kubuku broti yaku arandia na ukwetukira 0742 81 9000 0742 81 9000 kana 0724 252828 0724 252828 kana thi kuria githira ikia 44 hali iguru wa Lexo petrol station kana kuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 4 with Jinland Housing Development Company Limited where plot are affordable araniria na Jinland wigwatire broti reka tucikinyia hau muthenya wa umuthi ni njui ni ndeto nyingi muno makiria no ni tondu wa mahinda tutikota guthie na mbere ngunegereria kanya ka ndagiko imwe na nigetha ukorwo gitugira uhoro Gathiti ya The Standard irari uhoro wigie divorce Uhuru gukorwo ari stuck na munini wake na ni twarie ndeto yo thiini wa Gathiti ya People Daily koguo no kuga tukuga uhoro thank you muno ni ngenaga riria turagicemania rucini na riria turagikorwo tukiaraniria na riria ona turakiaraniria na mwiroreri wa Kameme TV no turagitindika akiririkana no turathie kuria mwena wa Kiambu County turagitindika uhoro wa kihitahitano giki kia Senate na ndirio kuo ni tuthiete wega na no turagithi tukiaragia na andu ona tukithemaga kumana na COVID-19 wakiona ni mahinda maritu muno tondu andu matiragitikirio gukorwo magika micemanio na mirurungano na koguo na ithuĩ no turagithema na riria hihi twakiona kanya ta gaka riria urakihota kwariria andu aingi no utakumacokaniriria hamwe ni turakena na tugagicokia ngatho ndakiuma ndiragithi kuria kwa FM thini wa baratha ya Kameme FM tugicemania na Gatonyo wa Mbogu amen na gikamoa mwaura na mheshimiwa Edi tugititrike ndereti ino na maria mangi magikikite makoretwo magikika thini wa mweno uyu wa siasa eni thank you muno makiria asante aya she mutonya Jega ni arahukaga tene na tugakena ni tondu aguka twaraniria rucini leke tuikirie tucokererie na ndereti tondu mathaa ni mandengeretie muno ndagiko imwe tu Orerorera Kameme TV. Ilo ni kampuni ya Jinland Housing Development Limited. Tuwe kodo gwetagwo